Rere thirikari yerekeire kunina uhuthiri wa maratathi ma minyoore guku bururi-ini. Thirikari ya kaunti ya Kiambu ni yambiriirie kiganda kiria kirithondekaga maguta kuuma kuri maratathi maya. Maratathi maya marathio kugerera mutaratara uretwo thermal cracking na guteithiriria kuruta maguta maria maratuika ni mutukanio wa maguta ma ndege, feturu, maguta matawa na dithuru. We are converting the plastic back into something similar to crude oil, which is a petroleum product. Thirikari ya kaunti ya Kiambu ihuthiritse mwigana wa shiringi milioni 7 na ngiri 500 kuhe andu ethi wira wa kurogota maratathi maya. O muthenya kiganda giki kirithiaga tani 12 cia maratathi ma minyore na kuruta gatagati ka lita ngiri 5 na 3 cia maguta maya. It is a valuable product to be used in boilers, in heat furnaces and steam generation. Thirikari ya Kiambu kwa ihinda rĩrĩ ĩrĩ mũtaratara-inĩ wa gwetha macini ya gũthurania maratathi maya kuuma bũrũri wa Japan. Ngĩribotera ina ũhoro hwainĩ rĩtwa rĩakwa nĩ wa ngui wa mwangi.